Kiama kia aruti a wira thirikari guku bururi-ini gikoretwo gikierekeria mikana kuri thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gigitetia gucerithirio kwa micaara ya aruti a wira thirikari kaunti-ini ino. Na kurumirira mururungano wa ira, andu makimenereria Ngavana Waiguru iguru rigie gucerithirio kwa micaara mwena wa Mwea. Waiguru nieteteire akiuga ati thirikari yake ikoretwo gikuithio murigo utari wayo amu ministry ya kigina niyo ecereirwo kurekereria mbeca kuri thirikari cia kaunti. Koguo micaara ni ingirite riu ya mieri iri iyo irakoretwo ecereirwo na ni andu othe marakoretwo matari na micaara no micaara riu ni rengirire. King'uki gia COVID-19 ni gitumi kingi Waiguru agwetete ta muhinga munene hari gucerithirio kwa mbeca ici, no akauga micaara ino ni yambiriirie kurihwo. Nguhoya andu ni makakorwo mena umiriria hanini ni undu haria turi ta bururi wina gathina ku mukugia kadile kanini andu matikahahuke ni undu mbeca cioka no mwaka ukarihwo mucaara waku no micaara ta riu no to get up to date riu twetereire kuriha riu micaara ya mweri uyu wa Mei. Maya mokite oriri aikari a Mwea mararurunganire muthenya wa ira makiuga ati Waiguru ndakoretwo akiigiririka wira-ini wake guku makiendekithia eyeherie wathani-ini wa kaunti ino. No turahoya Ngai corona ndigakira tondu nginya corona yoka Kirinyaga Ngavana witu ndario aturera nginya indo cia gwithambira ndario guku nginya ndario aturia corona ino ke indo cia kwigita no turaigua bururi ungi tukigwa atiri Ngavana ni mararuta wira guku Kirinyaga tutionaga ona kuma twathurire Waiguru tutiri twamwona guku Waiguru ni athie tutikumwona ringi Kirinyaga ona corona augaga ati ndaciarirwo Kirinyaga. Waiguru ararekereirie ndumiriri ino riria aranagirira mitaratara iria thirikari yake irathie na mbere na kwambika itemi-ini ria kurigiriria gutherema gwa king'uki gia COVID-19 kaunti-ini ino. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muiruri wa Kang'ara.